Icera ria kamiti rihetwo wigiriki wa kwarĩria mambura ma Mashujaa na iretongoragio ni Mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri wa thiinii Dagitari Karanj Kibicho riambĩrĩirie mwena wa Kiruguya kuria meguthũrimaga waki wa thingira munini wa iregi o ũndũ ũmwe na mabarabara maria marakwo mwena ucio. Kuma hau Kibicho na kamiti yake merekera nginyagia kiharo-ini kia Wang'uru mwena wa Mwea kuria mambura ma Mashujaa magatabanirio tariki 20 mweri twerekeire. Twambĩrĩirie Kiruguya kurora wabici cia county commissioner na kurora nyumba ya county commissioner tondũ nĩndaugĩte hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ nyumba ya county commissioner muthenya wa celebration nĩgegakorwo ĩkĩhũthĩrwo kũ-host ĩrĩa ĩtagwo state luncheon. Ugu ni twamirora na twarora mabarabara uria marakona improvement iria ireko Kiruguya. Kuringana na Dagitari Karanj Kibicho, kwa ihinda riri kiharo giki kirugameire gicunjĩ-inĩ kia 80% na ugikinyeria tariki ithano mweri ukite waki wakio ugakorwo rĩkĩrĩire kuria riu makambĩrĩria kugemia. Kwi National Celebration Committee tũrĩiganĩru na tũgakena tondũ wĩra ũyũ twaũtara wothe overall ukinyĩte ta 70-80% na twihete deadline ya kuurikia mweri ithano. Kibicho niongereire ati kiharo giki kiri na uhoti wa gukua andu 10,000 no indi kumana na murimu wa COVID-19 uria ugumeire bururi kwa ihinda riri magetikiria ona banini ya muingi na acio angi magakorwo makirumira igongona riri mari micii-ini. Kiharo giki ni kia andu makiria 10,000 no tutingihota kurehe andu 10,000 kwina COVID. Uguo ni turoiga wakorwo na andu maigana ona kuringana na uria tukwathwo ni Ministry of Health. Nitugukorwo tukiuria atongoria marehe andu representation. Kibicho niongereire ati riri ni igongona ria gibururi na rirugamirwo ni thirikari nene no kuri na mawira maria matigeirio thirikari ya county. Committee ya national government no rĩrĩa tũrathiĩ kaunti-ini tondũ kwĩna mawĩra marĩa kaunti yagĩrĩirwo ĩrute na kwĩna mawĩra marĩa national government yagĩrĩirwo ĩrute no tũngĩtara scale wĩra ũrĩa mũnene ũrutagwo nĩ national government tondũ nĩ ũrona kura gũkũ nĩ ũrona keneha gũkũ. Tariki ithano mweri twerekeire nĩguo kamiti ĩno ĩgacoka nĩguo kwamũkĩra kiharo gĩkĩ na mehariria ma mũthĩ wa Mashujaa mambĩrĩrie. Ona to andũ a Kirinyaga kaunti iria ingĩ ona citigakorwo na national celebration ĩno no ĩgakorwo kuo mũthenya ũcio na ona arĩa angĩ me Mombatha me Gĩthumo kũrĩa kũngĩ magakorwo makĩmĩonera TV-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kiharo-ini kia Wang'uru Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa